athi ya githuraie kuhurite gakari kangi na riu ukona riu ndeto yo ti njega ti wega gutiria andu umatware kaburi kana riu ningi we nayo ningi uthie thibitari kana we mwenyewe nayo uthie kaburi ni kugia na uigiririki na ira ni kurare na jamu irari nene muno muno gwetwo Stacy kuria njira ya njira no ya guthii Naikuru kwambiria haria Rironi kwambiria Rironi guthie uguo nginya kuria mutitu andu maratindire hau na gwakoro geka undu kanini muno Stacy ni undu andu ku overlap andu mundu akona tari we wina ihenya muno agathia ka overlap andu magakiara hau nini ngwenda akorwo ni urathie utige ku overlap utige ku overspeed tondu no uri kinya ni gukona kiundu gitakorwo gikiega kietereire tari kunina andu hindi ya thigo kundu kareke kiundu kiu gikuhutia atwakuhoera uthio ro wega na andu ndironire andu marakuite nginya indo cia guthii gukirira mucii riu ona migatera rireirwo hau Stacy jamu-ini ona makigura makiria migatera megutwaragira andu tondu magaikarire nginya thaa 8 nginya thaa 9 na megukita gucini riu koguo akorwo wi kuria mucii na mutina reherwo migate mumenyera rireirwo bara ni indo ingi iriku ingirio Stacy sikuagwo methugwiti riu munyaka ni ati matingirari mutirae na riko ria kuruga otherwise andu ni maraikarire hau muno na ngwihoya we agikorwo ni uguthie mutige ku overlap na tutige gukiuma ithuothe hindi imwe ta unyonire tondu andu gwiciria mareciria Stacy ati andu kindu ta thaa 11 andu matigũkorwo mokirite kuma na jamu tondu andu a Kenya meciragia undu muothe na agĩkorwo kwanyu ningĩ ti kũraihu rĩ tia gũtinda ũgĩthumbũra andũ agĩkorwo kwanyu nĩ haha Limuru rĩ ndũrekereria andũ arĩa marathiĩ Naikuru mathiĩ agĩkorwo kwanyu nĩ haha Kĩmende rĩ ndũtige gũtinda ũgĩkĩrĩra andũ jamu ndweterere hwainĩ ndũgũkĩinũka kana tiguo Stacy. Alright, we wish you a Merry Christmas and a Happy New Year na inyuĩ mũrathiĩ Ngai witũ amũtware na mũgacoka oro wega na ũguo nĩguo gũkĩhana ĩno tabarĩra ya njanjo. Thank you so much ni tondu wa kunyitanira hamwe na ithuĩ ni ndirenda riu na wageni akwa makorwo magĩũka na nĩnjũĩ nĩmekũrehwo no in the meantime nyambe ngũririkanie ati thĩinĩ wa cheza sita mũndũ ũrahũra *675# ũgacagũra option 1 nĩyo cheza sita ũgacagũra option 2 cheza na manyari ucoke wikire gatagati ga 20 bob nginya 1000 bob ikira namba ciaku cia munyaka gatagati kemwe nginya 6 we riu maundu maku megũkorwo makĩrĩ chonjo *675# na thaka makiria ma maita matatu mimi nakuja wewe kwambura wewe 10,000 Kenya shillings akiri hega matura maingĩ nĩ gũkiurangĩte ngora wathĩka kuhana atia wajira kihanya building nĩ kwega thĩka nĩ kurĩte nĩ ngwenda kumenya Eldoret tuthiĩte oro wega Njoroge wa Trukadero no nyende umenyithie kana kwanyu nĩ gũkiurĩte na tugacokeria Ngai ngatho nĩ tondu wa mbura mũndũ ũgwĩtwo mũkũrinũ Dan wa kũrĩa Kiambu tu nĩwe wĩtagwo diaspora na njĩra wĩ tuned ta njĩra kana nĩ kurĩte. Thank you and thank you so very much. Ndona nyamũ ĩno yageria gũkanikwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Stacy yarema ngwĩcia nĩ mũtambo wĩthĩ. Aya, thank you. Good morning Manyari, tũkũhoyagĩra Ngai akũige matukũ maingĩ. Thank you. Nĩ ũrutaga wĩra mwega Wanyoike wa Kakamega. Thank you and God bless you. Ũngeithĩrie andũ othe a kũrĩa Kakamega nĩ Wanyoike wa Kakamega. Mũndũ gwĩtwo Monji onake eraiga ekũrĩa kũrũgũ gwĩtwo Mawanga on nation chonjo nau nĩ mũtu marenda kũharĩrĩria. Mũndũ gwĩtwo Waihenya ona yoraiga maĩ mahiũ also stress na jam ĩno missing wajĩra nĩ kĩnundu kana nĩkĩ ũyũ nĩ mũndũ gwĩtwo Waihenya aranjĩra maĩ mahiũ kwĩna jamu thaa ici we mwĩreri Juja Farm no mbura. Thank you, tugacokeria Ngai ngatho. Gĩkonyo wa thoko ya Kayole open air market we are tuned. Asante sana. Alright, rĩu ndĩrenda tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginya kũrĩ ageni aitũ arĩa makĩrehetwo a njanjo. Stacy no nyende mareho, but in the meantime nyambe ngũririkania atĩ gũkũ kwĩna mbeca ciringi ngiri ĩngĩ na ĩngĩ ciringi ngiri magana maigana
ciringi ngiri magana mana 400,000 Kenya shillings. No riu undu uria ukiriho ni atiriri kwina bonuses cia 80,000 bonuses cia 80,000 kuria Eldoret nderwo riarite ta January kuria Eldoret riua ni inene na guku kwina mbura. All right, the neigire na kagurani ya gatatu. All right, ndĩrenda we wĩingĩre thĩinĩ wa kĩgĩna gĩaku kĩa mbia nĩ ũkuona igana rĩaku ũrĩkĩre thĩinĩ wa paybill number nĩyo 654141. Paybill number ĩrĩa tũrahũthĩra nĩ 654141. 654141. 654141. Account name Mwari. Deda woe thimo yaku uigire haria lipa na M-Pesa paybill number 654141. Na adora mamukirite bonus thaa ici tũraria nawe thaa ici hena mũndũ ũgwĩtwo Juliet Joki, mũndũ ũgwĩtwo Diana Mukundi onake na 80,000, mũndũ ũgwĩtwo Mary Wambogo, congratulations. All right. Paybill number is 654141. Account name Mwari. Amount wikira igana rimwe. Na wageni yakwa ni maigira na no microphone meko adjusted on modo witwo Stacy. Na agekoro ni muka na bisa. Bisa ya modo na mureda. All right. Muko nete modo witwo gitoero. All right. It's okay. Aya, niju gitoero wina bisa isi. Okay, changamke. All right. Thank you. Era wigire thini wa paybill number ni 654141. Account name unyandikire Mwari. Maundu maku ndenda maikare me mega, maundu maku maikare me mathaka. Tondu nie ndingienda ati uri thiguku wi mundu muharu, mundu riu utariki. Na in fact kwa jareke ngikwire Stacy. Nona mundu atari na bia, mundu atari kindu ona family-ini niguo maita maingĩ na nĩnjũĩ inyuĩ mũrathikĩrĩria nĩ kaũndũ kau nĩ mũgwĩkĩra mũkonde. Mũndũ atarĩ onaki family-inĩ, in fact we nĩwe ũheagwo mawĩra marĩa funny. Okorwo wĩ mũtumia wĩ mũirĩtu we nĩwe ũgũtinangĩria andũ arĩa angĩ itũngũrũ tinde ũkĩrĩra hau. Andũ arĩa me kanyamũ matingĩtinangia itũngũrũ. We nĩwe ũgũkorwo ũgũtinda ũgĩthambia mathaburia hau, ũgĩthambagia indo ciĩna maguta, ũgĩkuithagio ciana tondũ ndũrĩ kĩndũ, ũgĩkuithagio kwanja mana manene. Ma tondu mundu ari kindu ni ndakuhoera Ngai ugie kanyamu nawe. Okorwo we mundu rume ndagikwira reke ngikwire mara niwe uri miria okorwo ni ta nguku kubuta niwe ugwika uguo, okorwo ni mburi irathinjwo niwe mawira odd gwakia mwaki mawira maria yani mundu atari kindu onekaga tari ithano, yani nduri feelings kumanagia na hamwe uguo na ringi mundu ucio ni brother yaku na ringi na ni mukurakuru niwe uri ambatate mukorofia iguru amutuire makorofia matunda agekuaga ciana bibi ndege makaundu gaka ni ngwendwo andu makuanage no ritu no tondu uguo niguo ukihana ri kamuiria macenjetie betha bia wire Ngai akuhe bia sachi that we ona ri wonaga ri mundu ri ari ithe witu ameha uguo just for an example. Mundu we sawa, mundu wina kanyamu gake, mundu we menyete riu akoragwo atinangiri itunguru ciothe ki akoirwo nginya waru ate wira wake ni gukaranga peke yake. No ri karanga nginya ini nginya nyama riu we utari kindu ndungihokerwo nyama, we ukwihokerwo mukimo maundu ma muthemba ta ucio no wihokerwo mathagiro kumariga na mutwe. Koguo Ngai witu tu akuhe kingotore onawe hindi wenge ndithembe eno wengi ma we ugakorwo wira waku no gukaranga kindu uguo niguo gukihana nitiguo Stacy wethembia. Na we turaria nawe urathikiriria ndenda we ukorwo wina kingotore giaku thiini wa thimu yaku ta thaa ici ungiamburu ingikwambira ngwambure ciringi ngiri ingi na 80,000 kindu gigwitwo bonus 80,000 ni gutuma uheo gitio ingicoka ngwambure ciringi ngiri magana mana riu we wi very icio na no uthi hare high plus motors woigire deposit wa wega kari uharuruka na kwa kuria gicagi. Ndĩrenda wĩikare wĩna mbia, ndĩrenda woe paybill number 654141. Account name ũkũnyandĩkĩra Mwari, amount wĩkĩra igana rĩmwe 654141. Account name Mwari. Haya tũthiĩ mwena ũrĩa angĩ rĩu rĩ inyuĩ mũrĩega. Tũrĩega. Wa mbere we wĩtagwo ũũ?
Ito Grace Kabwe. Grace Kabwe. Kabwe. Oyo ungi nake? Vera Badi Bogwa. Vera Badi Bogwa. Vera Badi. Vera Badi Bogwa. Harĩa ndũ mũtaraini? Ũyũ nĩ mũirĩtu wakwa. Mumĩte kũ? Tumĩte Waithaka. Okay. Waithaka. Waithaka nĩ mũtigire mbura? Nĩ kũraire gũkiura. Githĩ ti Ngai mwega? Nĩ Ngai mwega. Nĩ gũkiona Christmas ĩno nĩ twarathimwo? Nĩ twarathimwo biũ. Nĩ tũgũtũrĩra Ngai ũyũ. Nĩguo. Rĩu rĩ ta njĩra atĩrĩrĩ. Waithaka woima Waithaka ũthiaga Gacui. Ndaima Waithaka niĩ ndigithiaga Gacui. Ndoiga atĩrĩrĩ stage ĩyo ĩngĩ mũndũ athiaga nĩ Gacui. Tũikaraga handũ hetagwo Mũthama. Kũ twaima Mũthama nĩguo tũthiaga Waithaka, twauma Waithaka tũgathiĩ Gacui. Right. Gacui nĩ twokĩte shopping center hau ũguo tene. Kĩndũ I think kwarĩ mwaka wa ndĩka Kĩbakĩ na igĩrĩte mwaka wa kĩndũ 2001. Twokĩte kũina ndĩka nĩ 203 or 202. Twokĩte kũina crusade yarĩ kũu na Jane Muthoni na mũndũ ũgwĩtwo rĩu nĩ atuĩkire mũtungatĩri etagwo Jode. Twarĩ andũ aingĩ we na twacunĩtwo nĩ ini mũno. Twathiaga tũkĩũrũragia tũkacete kũu tuone kĩndũ. No Ngai akĩrĩ ro mwega. Rĩu rĩ Waithaka rĩ muumire rũcinĩ nĩkĩ kĩamũrehe gũkũ na poleni sana nĩ njũĩ kwanja njo kũrehagwo mathĩna. Tumire handũ hetagwo Kamwene Waithaka. Na tukite nĩ ũndũ wa gacucu gakwa kana kana ka mũirĩtu ũyũ wakwa. Na korire ke moko-inĩ makwa. Na korire December ya last year mweri 15. Gĩagwĩtwo atĩa? Egwĩtwo Nuru wa Maitha. Nuru wa Maitha. Na orire na njĩra funny tondũ last year mweri 15 2022 December 15. Kai korwo no kũrũa mĩaka igana? Arĩ na mĩaka 4. 4 years Orire na njĩra ĩtahana njĩra ya kũra tondũ mũirĩtu wakwa nĩ ahikĩte Murang'a no matiikaraga Murang'a. Maikaraga handũ hetagwo kwa Ng'ang'a o hau Mĩthonge. Na rĩrĩa maikaraga hau nĩ magikaranie na mwanake ũrĩa maikaranagia na agĩcoka akĩgĩa mwana. No kanaka kena mĩeri 8 nĩguo matiganire na mwanake ũcio na ngĩreherwo mwana ũcio. Na ngĩikara na mwana ũcio utarĩ na thĩna. Hatarĩ na thĩna ona ũrĩkũ. Nyina agagĩthiĩ agetha akandehera na ni ngakĩmũteithia tondũ kũu njikaraga nĩ gwakwa ti gũkombora. Kuoguo kĩndũ ta tũtanakinya December mwanake brother ya ũrĩa maciarĩte no ũyũ rĩ brother ya mũthuri wake rĩ nĩ acerire tondũ tũiguaga mũthuri wa ũyũ ndarĩ Kenya. Nĩ kũigua tũiguaga no tũtiũĩ. Tũiguaga nĩ athire wĩra Dubai. Kuoguo brother ya mũthuri wa ũyũ nĩ okire na akiuga nĩ arenda kuona mwana wa brother yake mamenye mathĩna marĩa mangĩtũteithĩrĩria. Ũndũ ũrĩa moire ũndũ wa gũgathomithia. Ona gũtuĩka marĩhire tamu ĩmwe tu tondũ nĩ magĩkorire mwana wĩ cukuru na makĩrĩha tamu ĩmwe. Rĩrĩa marĩhire tamu ĩmwe rĩ magĩcoka magĩũka rita rĩngĩ na agĩgĩũka arĩ o wika na agĩkĩona mwana. Rita rĩa gatatũ okire akiuga no ende mwana ũyũ amenye andũ ao baba wao. Na ningĩ kĩona hena kĩhoto mwana ũyũ amenye andũ ao. Ngĩkĩra mwana kĩo ndigũkũne mwana ũguo no nyende tũthi gwa cibũ wa gwitũ Waithaka ngũnengerere mwana ũcio mbere yake. Tũgĩgĩthiĩ ha cibũ nake cibũ agĩtũribandi Kawangware gwa ciana. Tũgĩgĩthiĩ gwa ciana na kũu nĩkuo twandĩkanĩire mwanake ũyũ athi na mwana. No twandĩkanĩire athi na mwana vacation ĩyo ya December. Cukuru ĩkĩhingũrwo January arehe mwana. Na tũgĩkĩandĩkanĩra na agĩgĩkua mwana. January yakinya ithuĩ tũgĩgĩeterera mũthenya ũrĩa erĩtwo arehe mwana o hau haci Kawangware na tũtigana kũmuona. Twathiĩte thaa 3 tũgĩtinda kuma thaa 3 nginya thaa 9 nĩ ithuĩ twarigirie.
ria twarigirie tuikiona wabici ni yathira andu ni twerirwo tuingire ni mwari na thimu yake thimu ni turi yake no riu hindi iyo tutiakiambite kura tondu ni twakionete uria akuite mwana na njira njega ri no egukirehe mwana kuguo thaa kenda akinya twaingira tugikiuga uria tukukite kuya mwana ndanarehe mwana tukirwo tume nja tumuhurire tuma nja twamuhurira thimu atwirire atiriri ati mwana ucio mumwirigie hau na ndikumurehe gutiri kundu mungindwara tugigicokia riboti thiini na tugikiuga uria uga ria twogwire uguo gwa ciana Kawangware ri matwirire atiriri mwana nakiri na ithe ri niki kingi murenda ngimwira mwana ucio ndari na ithe ena brother ya muthuri na uguo tiguo twaritie agreement ini itu ngimera ni ku mundu auma guku athiaga tukiandikirwo marua tukirwo tuthie kifikiria kibira gwa ciana o muthenya ucio nuguo twathire gwa ciana kibira twathie twikinya kibira na tukiheana ndeto icio ciothe twaheana ndeto icio ciothe ni ta kwari na communication ya andu a Kawangware na kibira tondu twerirwo gutire thitima tuinuke ni tugoka muthenya uyu ungi tugikiinuka no tutanakinya kibira tutanakinya haria roundabout ya konari ni kuingirire message thimu-ini ya judiciary ati ni twathitakwo igoti-ini na tuma hindi yo kibira ni ngiremwo ni kumerewa yakuga atia yandikitwo ma ati ni turemetwo ni mwana wikirugano ni ndameneana guku na ni ndahaitwa haica ngari twathire express ginya kwa OCS wa Ithaka tugigithingikionia OCS ari mutumia na ni arathamire agikimithoma no he namba ciiritwo tutume tumenye igoti-ini tugathiri twatuma tutiacokagirio onake agituma na ndacokerio aitwira tuinuke tumuhe time twamuhe time tutigana kuona anja koguo onie ndarora nyamu iyo ringi onia mundu ungi mwiritu ungi witu ikara mithonge uthomagira wakiri akinjira tuthie igoti-ini Milimani ni tuine maguru tugithie Milimani na tugithie na message iyo twatwara message Milimani ndamonia ni mahingurire fairo makiona andu aya kana brother no ya muthuri woyu wa mwiritu wakwa ni athiete igoti-ini na akafaira kesi no ni kuri evidence yagire iria iratuma twatuma na beno ri irege kurehe muthenya uria twaguo ni guthi igoti-ini koguo agigitwira twethe wakiri wa ciana ni ndeteirwo wakiri teri atatu no wakiri othe metagia 200,000 ni ngimera ndingiciona ni ndakiinukire na ngitumunge heo advice ingi thie kwa kiria kuria kwa ma andu aya mekaga ati maroraga maundu anyway riu ri ni ndaigua karugano kau haria karorete muiritu ni mwega ndi mwega uhoro waku ni kwega we niwe mwene kana kau muthuri waku etagwo atia ucio mwaciarite nake Edward Gatia na kuhitania mwahitania uria andu mahitanagia riu ri ni muri mwaria na Gatia aca ni uri namba ciake aca ndire namba no ingicienda ndingiaga ndiroria atiriri namba yake ni wakoragwo nayo ni ndari no thaici ndire na riu kire riu hau no ingiciria andu mangiambiriria namba icio ni ndicire no stithiaga through mitithia through tithia through haya riu ri mwanake kwao ni muiniku uyu ga ni Murang'a na mathiete gwa cucu wa mwanake alright ni Murang'a ku gwenda gutheria hau njuge maundu ma muthemba tocio tutindiraga namo twenderera no kire kiratumire njoe ukuhorera uguo kire kiratumire twoe cira wa uyu ni tondu aya matioi kuria mangeruti andu acio matioi ni Murang'a ku no korwo ni cira ya gutwika ati ni muwi kuria koragwo riu tutigagira wabici ya ciana but now this is beyond ni tondu tutioi mundu gwitwo kwa Gatia niku kana tiguo na riu niho janjo irokira tondu tutioi kuria tondu mutioi ki kuria Gatia kwao niku na kuria mwana angikorwo ari riu kesi yo niguo yukaga ikagwira moko-ini ma janjo na nitugutindikana nayo niguo tumenye ni atia na no twende kwihoya agikorwo maratuigua andu a family ya Edward Gatia
atiri bata wa gutinda andu magicira tondu mwana uyu ni wa andu eri ni wa mundu ugwitwo wajira itagwo therabad na mundu ugwitwo gatia acio nio ene mwana ucio na in fact gotiriugaga both parents they have equal rights. Yes. Ono horo wigie ningi ureri wa mwana they have equal responsibilities. Eka ndo kare gari ga guthondeka atia ngai ke riu horo cio no wathiria koguo ni ndikuona haria hagekorwo hena thina uriku. Na ni gwenda agikorwo ni maratuigua endwa ndingatia na family yanyu mwana no atuike affected psychologically ni undu wa gucania ino ti wega koguo hatiri undu mwega tureka thiini wa mwana uyu riu ri haya make mundu uyu ukoya mwana eta gwate Frederick Gatia ona kita brother yake Frederick Gatia na Edward niwe muthuri riu ri koguo Gatia ni osa name yao. All right. Riu no nyende kwariria tondu he handu hakinyaga riu ukarega kuruta murera riu kenyihia ndira kwinyihia njaririe mundu gwitwo Frederick Gatia we brother yakwetagwo Edward ne maciari na muiritu gwitwo Therabad na riu kana kau turetha gake gwitwo Nuru wa Maitha ni wega tu andu magiikara thi mamenye uria megutindika mekurera mwana uyu hata kugucania kana yo ngiuga ati jina wa Therabad nyona ni niguo ndirauga ni gucanio tutirenda no turenda tu matuherere matuhera itia tumenye mwana uyu taru nyina ni arwarire uyu arwaraga anyengeragia muno tondu ni agiire na ta kurwara depression ni undu wa mwana ucio riu ni ngienda ati onokorwo magaituhe mwana onokorwo ni tugaikara nake oguo tweritwo hindi imwe na hindi imwe magaikara nake tukorwo twina right ati tariu tungibatara mwana ucio no igwa mwaka ni wathira tutire tuona mwana ucio tugie na undu ati tungibatara mwana ucio he kuria tungithie tumuone kana o mangimubatara ri tondu we na mwana ungi onake urabatara kuona mwari wa nyina riu ni atire mwana ucio niwe munini gwe niwe mukuru ucio niwe mukuru aregire guthina ucio mukuru niki aregire tondu ucio akiugire ni wa gukihikwo nake okay koguo athiaga na gaka athia na aka kao tondu nagetirwo mami wao ni ngiuga atiriri tondu mwana atakiriho mukiendana ri mwana ni aikare anyway atie kuingirio ngucanio icio mundu gwitwo Frederick no nyende kwariria Frederick no nyende muonane na aciari aya na muciari uyu kaundu gaka tu gacovo wega tondu ti wega riu mwana uyu kuguca kiundu giki riu mundu gwitwo Therabad wanjire ni warwarire niki gwathire na mbere ni stress na kuona ndirona mwana wakwa So what happens? Nyina wa Therabad? Yes. Niki kenyita mwana uyu? Ndianyitagwo ni kiundu ni ta kurwara malaria ta ma mutwe kufogotha kunjokerera akiugaga mwana ni ndendirie ni adrivagwo ni arata akioguo akerwo ni ndaneanire mwana ucio na hari kiria ndaheirwo riu ngakeingirirwo na njira itari njega ni stress ina Therabad ndara gukwariria uyu ni mamu wanyu na ndona ni akurehire mamu wanyu ndagitikira wone uru na agikohe mundu anakwira uguo ri ni gukuhitiria na gutuma muhitanie na muciari waku no no wina kirathimo giaku rira twambe tuiguanire no na twacio othe makwira ndete icio ciothe icio ni micene na mihuhu mundu uri ukoragwo na interest ciaku at heart ni mamu wanyu au wengine wote acio angi ni othe ni ithako na ni itheru he kanyamu karacakirete mundu gwitwo Stacy ati no ucio ungiikara na gitanda-ini when you are in a coma ginya eterere ogokira urona tariu mamitu ni mamu wanyu then ucio ni wagerirwo ni kuigua muno acio angi ni ahugui the opportunists marenda gukuhorithania na mamu wanyu uguo thaici rira kwamba gukwariria mamu wanyu haha undu ucio ti uhoro ona ni tutaritie na mamu wanyu it cannot happen mwana ena andu aya na riu kiruga tugwika Ngai ni aguteithia mwana ni agucoka bithete guo ne ukora ni riu wira mamu wanyu uguo niki
Namenya mũndũ thaingĩ nĩ arakaraga ũkaigua turĩtwo nĩ ngoro ũkarigwo gwĩka atĩa. Rĩu nĩwona gũkiuga ũguo ningĩ ndĩgũgũteithia. Rĩu nĩ ũkuongerera kĩronda. Mwana nĩ ekuoneka, ndũkamake. Nĩ ekuoneka, koguo the most important thing nĩ health yaku. Ũkorwo wĩ sawa tondũ ũngĩcokerio wĩ mũrwaru rĩ ũngĩteithĩka nakĩ. Haya, ũngĩkĩra mamu wanyu stress na depression yaku ĩrĩ, rĩu ũngĩtigwo atĩa? Rĩu ũkona ti wega? Yes, focus on one thing. Mwena ũrĩa wa family ya Gatia, tũmenye kana nĩ megũgwĩtĩkĩria wonage mwana. Mamu, we nĩ kwendia wendirie mwana? Niĩ ndiendirie mwana, mwana nĩ kuma nĩ ndamaneire. Exactly. Ũguo na ũguo nĩguo ona watho ũkiugĩte. Rĩu tondũ nĩwamũhĩtĩirie rĩ, mamu wanyu rĩ. Nĩona hau nĩmũhĩtĩirie? Mũhĩtĩirie tiguo. Na tondũ twĩnake hana tũrarũga mwaka rĩ. Kota ngĩmũhe kĩheo kĩa Christmas, ona wĩhe kĩheo gĩa Christmas gĩa ku apologize thaa ici. Ĩgũkorwo ĩkĩheo, in fact ĩgũkorwo ĩgũteithio harĩ we na he mamu wanyu. No mũ apologize rĩ. Ũũ nĩwe ũngĩikara hau nginya ũgokĩra. Nimesema pole. Sawa, nimeshukuru. Umemaanisha? Fiu. Fiu. Na mwethe mwana mwena mamu wanyu. Ĩte tiguo? Na ũgĩe na thayũ. Ndĩrenda wĩke ũguo warĩrie family ya Gatia. Rĩu haha andũ akinyaga tũgatiga kwambororoka. Rĩu no igua ningĩ atĩ kwĩna wakiri wa 200,000 agandũ, you will only waste money. Na mwana akĩrĩho kandũ matangĩaria wega. Tarĩria family ya Gatia. Ũmere atĩrĩrĩ. Kana mwaciarĩte na mũndũ ũgwĩtwo Edward. Tiguo? Ti Edward. Ũmere atĩrĩrĩ. Rĩu rĩ matige gũtũma ũcabe mareke tu we wone mwana. Kamarĩrie. Edward harĩ ũngĩkorwo rĩ, ndĩrenda gũkwĩra mwana ũcio nĩ witũ nawe, na handũ ha tũtũrage tũtecekaga tũgie nginya mwana, no njĩtĩkĩre ũngĩreke nyone mwana wakwa. Alright. Ndĩrenda nyambe ngũririkanie thĩinĩ wa cheza sita ũrahũra *675#. Rĩu wĩkĩre rĩu ũthiĩ harĩa option 1 cheza sita, option 2 cheza na maniari. Ũcoke wĩkĩre namba ciaku cia mũnyaka gatagatĩ ka 1 nginya 6, ha amount wĩkĩre 20 nginya 1000. Coka wĩkĩre pin yaku hũra *675#. Na ũngĩthaka makĩria ma maita matatũ niĩ ndĩrakwambũra ciringi 1000 nengĩ ciringi 10,000 eta bonus. Thank you. Nyina wa Verabad. Yes. Mũirĩtu ũyũ nĩ waku wa kaigana? Nĩ wakwa wa mbere. Nĩ ũrĩ twana tũngĩ? Ndĩna angĩ. Alright. Na rĩu githĩ ti wega andũ makĩohanĩra? Nĩ wega niĩ ndamuohera. Na ndĩmwĩre niĩ mwana ndiendirie na ndianeire Gatia mwana nĩ gũkũmena. Ndamaneire tondũ sheria yugĩte both parents mena right ya gũkorwo makĩona mwana. Kũria kĩũria. Arĩ kũ hĩndĩ ĩyo ũkĩneana mwana? Twarĩ onake no nĩ arĩrire mũno. Twarĩ nake Kawangware tondũ nginya nĩ erirwo acaine document ya kuga nĩ etĩkĩra mwana aikarage narĩa ihinda inini na magatũrehera mwana. In fact, ona kwa mwathiĩte igoti-inĩ rĩ, you would have done the same. Koguo that one there was no problem gwĩka ũguo. Rĩu koguo no wohera kairĩtu gaka? Niĩ ona ndikorwo ndĩmũkuĩte no ngĩiguaga machungwĩ ma gũkĩigua rĩngĩ mwana ũcio ndona kana ngari-inĩ ngakĩona ũtarĩko na kũrotaga nako maingĩ. Ndagĩka ĩmwe. Nawe mwĩroreri rĩrĩa wambe wĩbange na mbeca ciaku thĩinĩ wa paybill number nĩyo 654141 account name njandĩkĩra Ndemwa K. Paybill number nĩyo 654141 account name Ndemwa K. Bonus ciakuo cia 80,000 na andũ marathiĩ na mbere na gũciamũkĩra. Then grand draw nĩ ya ciringi 1000 nengĩ ciringi 400. Koguo rĩu ndĩrenda wĩbange tondũ ũngĩcokereria ndĩrambĩrĩria kũmahe mbia one by one. 654141. Rĩu rĩ koguo ndũrĩ na ũru. Kenda mũinũke mwendaine. Githĩ tiguo? Nĩguo. Ũkwĩra atĩa family ya Verabad? I mean ya Frederick. Niĩ ingĩhoya mbarĩ ya Frederick na mũno brother ya Edu niwe ndaneire mwana na ndakuneire mwana na ngoro theru itarĩ na ũru na itarĩ na ungumania
Ge expect ati guikara na mwana ihinda inini ucoke utucokerie mwana no ugituika wa kuya mwana na mwaka no wathira na ndwendaga ona tumenye uria mwana ikaire na tutie kuria mwana ari kuguo ihoya riakwa ni mutwitikirie niko karia hana thutha niko karia othie na mbere kena uniform niko kau ndiu ningi hoya witikirie tutuone nuru na tuikare thi ta aciari tumenye mwana ari ikaraga nao na muri muteithagia atia kana ari ikara gwitu kana ari ikara kwanyu no tugie ati ona iria mamua warwara ri ati ndina right ni ndiroya mwana na agakiona mwana ndina witikia ati ona mwana wake ndekurwara ringi. Okay, no nyare kwariria family yo riu ahe handu hokaga wita na ni njwe guku kwina muciari rai mwane ndio kite station ni imwe makina kwaya mugikimuona niwe ciaridi. Okay, riu ni wakwa yariku ni yari PCA ciokite tondu ni njwe muciari cio ni aranjigua ri no nyende aririe anake yake gubangwo na inywe muikare mugie na undu mugwikara mwarie gutai na ngucanio na gutari mundu ukwihithira uria ugegire tiguo aya koguo aciari acio a mundu gwitwo Frederick na Edward no nyende okwaniria na inywe jigue na inywe your side of the side of your story no nyende kwaniria nao tuigwe nao mwena wao githe tiguo tondu inywe ndaigua mwena wanyu ri na no nyende kuigua mwena wao tucoka tuikare tumenya ni atia. All right, thank you na ni njui mwana ni tukumenya kuria ri na ni njui ni ugwitikirio kuona mwana waku githe tiguo mugie na Merry Christmas and Happy New Year. Merry Christmas too. Ungeithaniria ku Stacy rekeagenia cia kwa moime niguo tuthie na mbere ino ni tabarira ya njanjo mumemerekeria kuma guku DSM Place Kijambe Street na tuthiete oro wega na gwiciria maundu ni makoraga andu anyway ni ngucanio cia andu anini na ni ikoragwo cikiri nyingi aya ngamenyirio matura maingi no kuroira. Thank you na riu kana kinagofu ni kurire aya muthuri ugwitwo Mzembugua githikurio kuma kuria Kiambogo Getambuci ugeithike muno mwena Bea ku nyina wa Ng'endo wish a Merry Christmas and a Happy New Year. Ngai amurathime na amwike wega kou ni kurite tamenyithia ikani kurite. All right aya riu he mundu rajira era mamu ucio both parents have right for access to their kids but it is determined by the children's court through documentation. Why riu ritanyandikira riu ona ndona njira tanyandikira ritwa we no wari ya githungu kirito uguo aya no gwiciria mwena wanyu kwanyu ni kuria mwena wa Kairi aya ndakigwa horo ucio aya ndera nyambe nguririkanie ati kuria kundu gugwitwo Absa ground ne tugakorwo twina ndumo nene muno ya kurugia mwaka kuria ugakorwo Kameme FM na Kameme TV tunyitanire mweri 31st na K24 na K24 Plus People Daily na Kameme Digital ithuothe tugakorwo twe kou na nguririkanie ati rwimbo rukaguthithio ni muigai wa Njoroge Ben Githae Karango wa Muraya Regina wa Aganiwe Ngatiwe mzima na kenia gakorwo na ndo ya maguta niguo ihakwo wa homo wa maige Joyce wa mama wa ithaka wa Jeni na aine age DJ Dipul in the mix na uri ureka kugura regular ticket ni ya shiringi 500 VIP 1500 VVIP 2000 urahura star 672 star ugasoka ukaikira 11 hash ugure tigiti waku urahura star 672 star 11 hash ugure tigiti waku maundu maku magaikara makiri chonjo na ulikane Odibet ni marakuhe borime ya shiringi 5,000 urabatara ku download tu Odibet app ucoke wikire deposit ucoke uigire 99 bob ugihota na shiringi 5,000 ugikorwo wina mundu wina mburi tuthiete oro wega mundu gwitwo Gitowero na no nyende guest ucio ungi arehwo na no urathie na mbere wega mundu gwitwo Gitowero mbica ni ndona igethie
Aya, karibuni sana na tuharakishe. Masaa yetu si mzuri sana. Aya. Karibuni sana. Na tuthiete oro wega na uririkania ati king'otore yaku thiini wa paybill number ni 654141. 654141. Account name ni demo wake maundu maku megwikara makiri chonjo. Makiharirio microphone ciao hari ugu ni mundu gwitwo gitoero tugakiuga no wega. Mundu ugwitwo Edward Gishuru, mundu ugwitwo John Mutugi, mundu ugwitwo Gladys Muthoni na mundu ugwitwo Naomi Jerry acio mena 80,000 just imagine thiini wa thimu ciao iyo ni kindu gigwitwo acio ni aria nini ndathoma thiini wa bonus ciao paybill number 654141 654141. All right, habari zenu? Nzuri. Mko poa? Tuko poa. Witagwo atia we? Lucy Wangui. Wangui. Lucy Wangui. kumako Maragwa. Oyo ungi nake tagwo James Kimani. James Kimani. Kumako Maragwa. Inyuĩ mũtaraini atia? O ni mutumia wakwa. Okay. Mutumia wa Kimani? No woka gwetha? Mwana witu. Mwana wanyu mwena Kimani? Etagwo atia? Declan Irungu. Declan. Gwathire atia? Oria kwĩ mweri 24 mweri wa 11. Rĩu orĩire ku? Mathare ya mlango kubwa. Mathare ya mlango kubwa. Ena ũkũrũ wa mĩaka igana? 4. Mĩaka 4. Declan Irungu. Nĩ athomaga? Ararĩ PP1. PP1. Kimani? Rĩu rĩ, mwana gwathire atia? Mwana marĩ na mamu wao huko Mathare Nairobi. Na niĩ ndakoretwo ngĩrutĩra wĩra Maragwa. Rĩu nĩ mokĩte gũcera gũkũ Nairobi. Maikorwo nĩ handũ maikaraga. Na gũkĩkorwo he handũ nyina akĩrutaga wĩra wa gũkera mboga. Rĩu niĩ nĩ mahũrĩire thimũ kwĩ mweri 24 hwaĩ-inĩ. Makĩnjĩra matirona mwana. Nĩwe wa mbere? Nĩwe wa mbere. Gũtirĩ kangĩ? Manjia matirona mwana. Gĩkĩmera to kwarĩ mathaa ma thaa 3:00 cia ũtukũ. Gĩkĩmera mamũrorange kũu in case angĩkĩaga rũciũ mathi mahũre riboti borithi to niĩ no nyonekire ta thikũ 2 ũguo nĩguo ingĩhota gũka tũteithanie nao. Rĩu nĩ makĩmwagire mũthenya ũcio. Mũthenya ũngĩ magĩkĩmũcaria makĩmwaga magĩthiĩ makĩgũra riboti borithi. Mahũra riboti borithi na niĩ thikũ ya gatatũ nĩguo ndokire. Na tũgĩkĩmũcaria kũu area ĩyo. Na ndarĩoneka? Na ndarĩoneka. Nginya ũmũthĩ ũyũ? Nginya ũmũthĩ ũyũ. Nyina wa Declan? Kana nĩkĩ gwathire atĩa nawe ũnjĩre ũhoro ũcio? Ndatigire mũirĩtu ũngĩ twaikaraga nake etagwo Morini wa Njirũ. Ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, Ciro ndoragĩra mwana thiĩ ngakĩre nyeni harĩa ngeraga. Mathaa-inĩ ma thaa 2 gĩbanda nĩ gĩguka nĩ kwandĩkwo? Kwandĩkwo. Mathaa ma thaa 2 cia ũtukũ nĩguo okire amakĩte mũno. Akĩnjĩra kũi, no Irungu nĩ orire? Ngĩmũria angiũra atĩa na rĩrĩa rĩngĩ nĩwe ndigagĩra. Akĩmaka kĩremũ nĩ kũnjokeria. Akĩnjĩra atĩ tũthiĩ tũmũrore na gũkũ Pangani shopping center. Tũgĩthiĩ tũkĩmuoya nginya thaa 3 cia ũtukũ tũtiamuonire. Alright, nginya ũmũthĩ ũyũ? Pole. Ũgĩciragia nĩkĩ gwathire? Nyona tarĩ mũirĩtu ũcio watũmire mwana wakwa anyitwo. Anyitwo nũ? Rĩu nĩ andũ ndiũ nĩ andũ arĩkũ. Kimani? We wonaga tarĩ kĩ gwathire? Kũringana na statement yao no ndamakinyĩra ũrĩa mwana athiangire. Akĩnjĩra mwana orire thaa 2 atigĩirwo. Rĩu niĩ ndageria gwĩciria ngakĩona rĩngĩ agĩkorwo na mũbango akĩnaguo agĩkorwo na mũndũ make nao makĩheane mwana. Rĩu mũirĩtu ũcio to niĩ ndakinyĩra ndero nowe watigĩirwo. Etagwo atĩa? Etagwo Morini wa Njirũ. Koguo wonaga ta harĩ na mũbango? Rĩu nyonaga ta rĩngĩ hakorwo harĩ na mũbango. Tondũ ndamũkinyĩra nĩ handũ ona ndamũkinyĩra hana ataranjarĩria ũru rĩngĩ mũrie ciũria cia mwana.
na ngĩthiĩ na ngĩkĩheana riboti ĩyo borithi, no ngona borithi iraciu mũndũ ũcio ũguo itiacurĩka naguo. Rĩu kuma nginya hĩndĩ ĩyo ngoretwo ndĩrĩ ona mĩhang'o ĩyo na meciria maingĩ nĩ ũndũ wa mwana. Tũraria ũhoro wĩgiĩ mwana ũgwĩtwo Declan Irungu ũrĩa worire o mweri ũcio wa 11 na ndarĩ aronekana, na nĩ kana ka mĩaka 4 na aciari me haha gũtiramenyeka nĩ atĩa. Mũirĩtu ũcio mwana orire marĩ nake etagwo atĩa? Morini wa Njirũ. Morini akoragwo kũ? Mathare ya Mlango kubwa. Nĩ muonanaga? Aca tũtiga kwaranĩria. Akoragwo kũ? Akoragwo gũkũ. Kĩmani nĩ mwĩrega kwaranĩria na mũirĩtu ũcio rĩngĩ? Thimũ nĩ ndĩrega kũmũhũrĩra thimũ, ngĩmũhũrĩra maita matatũ ĩkĩrĩra na ndoire. Ndoyaga? Nĩ muoire ikinya? Nĩ tuoire ikinya. Kana nĩ karĩa kehera thutha tarora harĩa nyina Irungu? Nĩ muoire ikinya akĩtwarwo borithi akĩandĩke statement? Nĩ tuoire ikinya na tũgĩthiĩ nginya Banga-inĩ police station, na ngĩtarĩria nginya maũndũ mau. We nĩ andĩkire statement? Aca. Rĩu we ndandĩkire, ona ndatarĩrio kona thigari tia Uziana na ũndũ ũcio iratwĩra nĩ megũbuatĩrĩra. Ndakĩagĩrĩirwo nĩ gũkĩandĩka statement? Rĩu kuma hau nĩguo twaikara tũgĩthiĩ South C kwa DCI. Twathiĩ makĩnjĩra nĩ mekũmũkinyĩra nĩguo athiĩ andĩke statement, na makĩhũra makĩnjĩra nĩ athire, no rĩu kumagia hau ndamahũra makanja no mabuatĩrĩra matige manjĩra ũrĩa magwathire. Alright, nĩ tũkwenda ũthiĩ ũkarũmĩrĩra tũrore kana kwĩna statement ĩyo yandĩkirwo nĩguo tũmenye nĩ atĩa. Thank you so much mũndũ gwĩtwo gĩtwaro, nĩ tuona mbica ya kahĩga gĩtagwo Declan Irungu, na kama uko pale umeona huyu mtoto Declan Irungu, wazazi wake tuko na wao hapa, twĩnao haha. Nĩnjũĩ kũrĩ andũ a wendi mwega mena rĩngĩ makorwo nĩ monire mwana ũcio na menake, please no nyende mwanĩrie na ithuĩ tondũ rĩu mwana ũcio nĩ arethwo nĩ aciari ake. Nĩ kũrĩ andũ a wendi mwega mathiaga makona mwana ta ũcio stranded, magatũiga tau he mwana wĩho tũgũkorwo tũgĩka kĩũndũ ithaa rĩngĩ, na onake orĩte o gĩthemba kĩu. Koguo ndĩrenda kũmũmĩria ndĩmwĩre atĩ mwana nĩ egwĩka atĩa? Nĩ ekuoneka. Nyina wa Declan ndĩrenda warĩrie mwana na mũndũ wothe ũngĩkorwo ena mwana waku ũmwĩre atĩrĩrĩ wĩ gũkũ, ngũhe gacibu ĩno tondũ ona gĩtũngũrũ nĩ kĩambĩrĩria. Declan Irungu nĩ ngwendete, ũrĩa ũngĩkorwo nawe please nĩ agũcokie na mũciĩ kana agũtware borithi ĩrĩa ĩ hakuhĩ. Kemoke gũkũ kwa Maninyarĩ. Kana mũke gũkũ kwa Maninyarĩ, nĩ tũkwendete Irungu. Ndĩrenda warĩrie mũndũ ũrĩa ũngĩkorwo onete mwana ũcio. Na mũndũ ũrĩa angĩkorwo na mwana ũcio please amũrehe gũkũ kwa Maninyarĩ, na Ngai nĩ akũmũrathima. Wow. Ithe wa Irungu. Tarĩria mũndũ ũgwĩtwo Declan. Kana mũndũ ũrĩa angĩkorwo ena mwana ũcio. Nĩ ingĩũria we ũngĩkorwo wonete mwana ũyũ wakwa etagwo Declan Irungu, werie tu kũndeithĩrĩrio no ũmũrehe gũkũ kwa Maninyarĩ, na nĩgetha ndĩmuone, nĩ tondũ ndĩna kĩeha kĩa ngoro ndĩ ta mũciari igũrũ rĩgiĩ mwana ũcio. Na harĩ ũrĩ na harĩ ũngĩkorwo nĩ wanjĩrorera, please ndagũthaitha kinyũkia makinya no mũrehe gũkũ kwa Maninyarĩ, na nĩ ngũkena, no neko Ngai atũre akũrũagĩrĩra na atũre akũmenyereire. Thank you. Rĩu ithuĩ wĩra wanyu nĩ twambĩrĩria na nĩ tũkwenda tũmenye ũgathiĩ o rĩngĩ ũrie kana mũndũ ũrĩa warĩ na mwana nĩ andĩkire kĩndũ gĩgwĩtwo riboti, wĩcokie oro kuo, nĩ kwenda ũgatwandĩkĩra message ũtwĩre kana he ũndũ harĩ ũndũ wona. No in the meantime mwĩyũmĩrĩrie, Ngai nĩ egũtũma mwana ũcio oneka, githĩ tiguo? Nĩguo. Alright, na mũgĩe na Christmas njega na Ngai amũhe. Ndĩrenda woe guoko gwaku kwa ũrĩo mũndũ ũgwĩtwo nyina wa Declan, guoko gwaku kwa ũrĩo wĩre uge atĩrĩrĩ, Ngai we nĩwe mwana wakwa harĩa arĩ, ndehera mwana ũcio thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ngai nĩwe ũĩ harĩa mwana wakwa arĩ, ndehera thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Amen. Amen. Rĩu rĩ
ndĩrenda mũcoke mwena ũrĩa rĩu wĩra wanyu nĩ twawambĩrĩria tũgũtindĩkana naguo tũtakũmwĩtia oro na ndururu Ngai amũrathime. Alright, mũndũ ũgwĩtwo Stacy reke andũ acio moime. Alright, ĩno nĩ tabarĩra ya Njanja tũthiĩte oro wega Kenya East Africa ngona nĩ thaa igĩrĩ na ndagĩka 17 na tũgũthiĩ nginya hĩndĩ ĩrĩa cirĩhanda thaa 5 koguo ndũkandige we ũrathikĩrĩria ndũkandige tũgũkorwo twĩ hamwe nawe twĩ hamwe. Alright, Mzee George Kagima na family yake nĩ matũwishira happy Merry Christmas and a Happy New Year. Na ithuĩ takameme na tabarĩra ya Njanja twamũwishira a Merry Christmas and a Happy New Year. Thank you and God bless you. Aya. Nĩ ndero kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Gĩtambuci. Heho noyo nyingĩ gũtiurĩte gũkũ nĩ kũroirire. Alright. Thank you. Elena Gashomo urajira wewe very na ni watu wishira a Merry Christmas and a Happy New Year. Lanet, you're tuned. Donatwera no ushio wako le Lanet. Alright. Gwito ne gorano Mathira. Kairi. Kairi David. Oh. Kairi wathiĩte mathiko. Alright. Wĩtagwo Mwaragania. Thank you, Mr. Mwaragania. Mwaragania kaĩ ũthomeire maũndũ maya ma watho? Alright. Haya, nĩ ngwenda kũmenya. Mũndũ ũgwĩtwo wakiri wa Kahu, thank you so much nĩ tondũ wa ndũmĩrĩri ciaku cia Merry Christmas. Na wanjĩra that lady should follow on the case and be present always on mention and hearing date. She will get justice. Mwĩrĩtu ũcio narĩ koni aranjigua atĩ agĩrĩirwo nĩ kũrũmanĩrĩra na hĩndĩ ya kwĩna mention na hearing na nĩ ekũgĩa na kĩhoto gĩake. Alright. Mũgiristi original aranjĩra gũkũ no mbura kũrĩa Nyĩrĩ mũndũ gwĩtwo Gĩtwaro. Kwanyu nĩ kurĩte ĩteithie. Na tondũ kũratuĩka inyuĩ rĩu nĩ ũrakĩrirwo nĩ ũrahagĩkirwo kamĩtĩ-inĩ ya gwethana na hiti-rĩ. Kũrathiĩ atĩa? Kũu marabana kũu kũngĩ. Kũrĩ irĩ. No tũrageria kũng'ang'ana nacio ĩ. Tuone ũrĩa gũgũthiĩ. Na menya twakĩrĩ kũihĩta kũu na mũhecimwa Koimbũri. Okay. Nĩ harĩ mwanyitirwo na ĩmwe. Kũi twarĩ kũihĩta. Tiacemanirio na ĩmwe. Na rĩu KWS he ũndũ ĩreka? Kũrĩ ndonete maikũrũkĩte na kũu na ngari. But of late ndigwĩte mũndũ ũrĩtwo nĩyo rĩu. No ndĩraigua andũ thĩ makiuga nĩ maraciona na hau ũguo kademu kĩ hau ikĩnyua maĩ. It's a very sad case. Very sad case. Na tũkwenda ũhoro ũcio mũhecimiwa Koimbũri ndũgatigithĩrie ũtwarane naguo tondũ gũtirĩ hĩndĩ andũ mangĩkĩrĩo nĩ hiti tũkirĩte. Hau ti wega. No. Maũndũ marĩa mangĩ mothe no mambe marũgame twambe twethane na hiti ĩno. Gũtuĩ kũrĩtwo andũ kuma hĩndĩ ciambĩrĩirie andũ 5. Yes. No aya mararĩirwo kahĩ na mũirĩtu. Kahĩ karĩa karĩ ga former ya MCA. Kahĩ na mũirĩtu. Nĩ harĩ mũtumia wĩrĩgĩte oro kũrĩo. Kũrĩo nĩ tũgakĩrigwo atĩrĩ hiti ici kari cio cia bata mũno ku maũndũ marĩa mangĩ mothe magĩrĩirwo nĩ kũrũgama mũndũ ũgwĩtwo Mheshimiwa Koimbũri. Hiti ici ciambe icugurikĩrwo na inyitwo andũ maikare mena thayũ mwena ũcio wa wĩteithie mwena ũrĩa wa maraba ũndũ wĩtagwo Kĩmũcũ kũu guothe na njiguaga ateithia kũrĩa Kang'ũki kũrĩa Gathia kũrĩa dump site njiguĩte ũguo nĩ itindĩkanwo nacio na mũthenya ndũngĩciona ũtukũ nĩguo cionekaga hiti ndĩonekaga mũthenya kwĩragwo atĩ taguo ũngĩenda kuga atĩrĩrĩ ũndũ ũcio nĩ ũndũ wĩ hinya ta kuona hiti mũthenya hiti ndĩonekaga mũthenya kaingĩ ciumagĩra ũtukũ nĩguo rĩu ciambĩrĩrie gũgĩka mawaganu macio na hiti itirĩ na mahĩtia aca ithuĩ nĩ twĩ na mahĩtia tondũ ithuĩ nĩ ithuĩ twagĩrĩirwo ta thirikari ya Kenya kũmenya atĩ hiti icio inyitwo itwarwo kũrĩa ciagĩrĩire kana igĩthĩnjĩrwo andũ marĩa nĩ irĩagwo hiti nĩ ndigwĩciria kana kwĩ nyamũ itarĩagwo thĩ ĩno rĩ. Alright, sawa ũcio nĩ gĩtowero na nĩwe chairman wa kĩama kĩrĩa wa komiti ĩyo ĩrathiĩ gwethana na hiti ũkĩrĩ mwega my sister ũhoro waku kawakĩaria na kamũgambo kanini atĩa nĩ kwega kũhĩrĩria microphone rĩu rĩ hamarĩtwo wĩtagwo atĩa? Njĩtagwo Jane Wanjirũ. Jane Wanjirũ kuma kũ? Kuma Kikuyu. From Kikuyu. Kũu nĩ gũciarĩrwo? Kwanyu nĩ kũ? Njiarĩirwo Mũthaiga ngarererwo Nĩcoke no ĩrie mwe. Naikuru. Ngarererwo Naikuru. Atĩ Mũthaiga? Mũthaiga ĩno ya Mũthaiga? Ĩno ya Itonga? How?
ndiũĩ hau. Kana rĩu nĩho hena thĩna rĩu. Rĩu rĩ twĩna mũndũ ũgwĩtwo Jane Wanjirũ kuma kũrĩa Kikuyu na anjĩra atĩ oimĩte Mũthaiga, aciarĩirwo Mũthaiga akarererwo Naikuru. Rĩu rĩ woka gwetha ũ? Mami witũ. Mami wanyu. Na Gĩtoro, thank you once more. Tondũ wa wĩra mwega mararuta na team na Stacy. Stacy nĩwe twĩ nake thĩinĩ wa digital team. Na amaka mũno aigua atĩ tũroima thaa 5 orero oro ũguo na twĩna mũthuri ũyũ tũmwĩtaga Lazaro kana Lazarus na rĩu a whole team mũndũ ũgwĩtwo Mheshimiwa Nũngari onake mwena ũrĩa ũngĩ. Kĩratũ kĩu wĩna kĩo gĩretwo atĩa? Kĩu kĩna Nũngari na kĩratũ gĩtagwo Air Max athiagereire igũrũ ũguo. Na we are a whole team na Ngai witũ ro kũrathima. Rĩu twĩna mũndũ ũgwĩtwo Wanjirũ. Wanjirũ nake rĩ Wanjirũ kamũira nyambĩte gwĩka atĩ nyambe ndirikanie mũndũ ũrĩa ũngĩ wĩ kũrĩa mũciĩ atĩ mbeca ciaku thĩinĩ wa thigũkũ ĩno ya Christmas twĩna cio ciringi 1,000 na ĩngĩ ciringi 400 no twĩna bonus ciaku gũkũ gatagatĩ gĩa ciringi 80,000. Oya igana rĩaku rĩkĩre thĩinĩ wa 654141 614141 account name Mwake 654141. Rĩu rĩ Wanjirũ we waciari atĩ aciari aku nĩ ũmoe marĩtwa? Njũĩ tu baba. Baba wanyu wĩtagwo atĩa? Stephen Kimani. Stephen Kimani. No nĩ akuire. Kimani. Rĩu ũretha ũ? Mami. Mami wanyu. Mami wanyu wĩtagwo atĩa? Mami ndimũĩ. Stephen agĩkua waiganaga atĩa? Akuire 2020. Na rĩu rĩ waregire kũmũria mami wanyu nĩkĩ? Ũyũ nĩwe biological father? Waregire kũmũria rĩtwa rĩa mami wanyu nĩkĩ? Ndamũragia. Akoiga atĩa? Ndanjĩraga ũndũ. Angũmaga mũno. Agagũkũma. Mwaciarĩtwo mũraigana? Niĩ njũĩ no niĩ. Rĩu koguo we mwaikaraga na baba wanyu? Kũ? Ndirĩ ndaikara na baba, ndarerirwo nĩ cũcũ. Ũrĩa ũciarĩte baba wanyu? Na aunti yakwa. Ũrĩa maciarĩirwo na baba wanyu? Rĩu rĩ Wanjirũ ũtuĩtwo ũ? Ndwĩtwo baba, mami wa baba. Mami wa baba wanyu. Koguo cũcũ wanyu. Rĩu rĩ Wanjĩra waciarĩirwo Mũthaiga. Waciarĩirwo Mũthaiga atĩa? Baba wanyu nĩ kuo arutaga wĩra kana gwathiaga atĩa? Explain. Arutaga wĩra kũ Mũthaiga. Mũthaiga. Maikaraga na mami wanyu? Ndiũĩ. Ndiũĩ nĩ marĩ mahĩtanĩirie ha? We nĩ ũrĩ wona mami wanyu? Wow. Nĩ wahikire? Aca, no nĩ ndĩ twana. Nĩ ũrĩ twana? Rĩu nĩ kĩhiko gĩathire gĩgĩkũbũbana kana? Ndirĩ ndahika. No ũrĩa rĩngĩ ũthiaga ũgacemania mũndũ ũguo kĩo na ofa ũguo. Aya, nĩkĩ Stacy ũratheka? Nĩ kũrĩ ofa ikoragwo kuo cia December. Nĩ gũkoragwo na ofa December ũkaigua nĩ mũndũ nĩ agĩire kana ka ofa buy one get one free kana rĩu na njĩra nguhĩ ũguo nĩguo ũthiaga rĩu tondũ kĩrĩ kĩhigo nĩ ofa. Na tukiri na Wanjirũ haha. Wanjirũ twana rĩu nĩ tũigana twaku? Twĩrĩ. Nĩ twĩrĩ. All right. From the same father or different? Different. Ndokamake. Fata nĩ kana ndũgatinde ũkĩmaka. Nĩ ndũ ici andũ a mararĩa? Okay. Rĩu rĩ Wanjirũ witũ rĩ tũretha mami wanyu. Kimani kwao rĩ kwao waciarĩirwo kwa baba wanyu? Naikuru. Naikuru. Ngũrie cũcũ wanyu tondũ nĩ mwaikaraga nake rĩ matiagwetaga ona karĩtwa tu ka mami wanyu? Niĩ harĩa ndathire kwĩmenyera ngĩkũra nĩho cũcũ akuire na aunti yakwa. Rĩu wacokire kũrerwo nũ? Ndacokire kwandĩkwo mawĩra ma nyũmba. Wĩ kana kanini? Nĩ ndĩrona nĩ ũgereire maũndũ maritũ we piũ no Ngai akĩrĩ oho. Na tũretha mũndũ mũtumia ũrĩa waciarire mwana ũyũ agwĩtwo Jane Wanjirũ.
Jeni wa Njiro baba wao wetagwo Stephen Kimani the late. Na rĩu kuma hĩndĩ agaciarirwo gatirĩ kamenya nyina. Na rĩu nĩ mũtumia wĩna mĩaka yake igana ona. Wĩna mĩaka igana mwana witũ? 30. Wĩna mĩaka 30. Na kana gaku ka mbere kana mĩaka igana? 12. 12. All right. Koguo nĩ kuhena ũhotekeku wagĩte wĩna mĩaka ndĩke mathabu mana ihenya. Twandĩke? 18. Nĩguo. All right. Nĩ tondũ wa maũndũ marĩa andũ magera. Taguo igua mwana ũyũ ndarĩ arerwo nĩ mũciari atũrĩte ona nĩ ageretie ona nĩ wageretie kũgĩa wĩna 18 nĩ kũrĩ magĩa nginya mena 14 or 15. Nĩ kũringana na condition ĩyo. Koguo rĩu wenda mamu wanyu. All right. Agĩkorwo we hau mũciarĩte mwana wĩtagwo Jane wa Njirũ na mũtu ũgwĩtwo Stephen Kimani. No nyende tũranĩrie nawe ũyũ nĩwe mwari guo egũkũ. Na ũguo ndarĩ rĩtwa rĩngĩ amenyaga. I mean ndoĩ rĩtwa rĩa mamu wao kana andũ ao. He andũ aiguĩte ao mamu wanyu. No other information. Ndũrĩ na information yo yothe. No githĩ gũtikĩrĩ Ngai. Ũrĩa ũgarũraga maũndũ. Rĩu ũrutaga wĩra ũrĩkũ? Ndutaga tũciĩbarũa. Ciĩbarũa. Ũkehoka Ngai tondũ Ngai witũ no agatũma umĩrĩra handũ hega. Rĩu twana nĩ tũirĩtu kana nĩ tũhĩĩ tũtheri? Nĩ kahĩĩ na kairĩtu. Kahĩĩ na kairĩtu. Samuel Kimani na Naomi Nyokabi. Nyokabi rĩu nũ? Nĩ cũcũ wanyu? Mamu wa Kandeno kana? Baba tondũ arĩ wa atumia erĩ na ndioĩ mami. Ũgĩtua ũyũ ũngĩ. Thank you. Mũtumia ũcio ũngĩ wa baba wanyu aho? Nĩ mwaragia? Tũtirĩ ndũgũ ũguo nao. Arĩ kona mahingũke ngoro magĩkwĩre we kũrĩa warutĩtwo mamu wa warĩũ. Mamu wanyu no nĩ kuwĩragwo nĩ gũciarwo waciarirwo nĩ mũndũ na baba wanyu koguo ti kuoyo woirwo kũndũ. Asa. Koguo he mamu wanyu no nĩ thutha tũtoĩ. All right. Angĩkorwo wĩ kũu no nyende ũthikĩrĩrie mũndũ gwĩtwo Lazarus. Angĩkorwo wĩ hau na mwaciarĩte mwana na mũndũ gwĩtwo Stephen Kimani mwairĩtu wĩtagwo Jane wa Njirũ twĩ nake gũkũ. Angĩkorwo nĩ ũranjigua njarĩria oro rĩu mwana waku twĩ nake gũkũ. In the meantime nyambe ngũririkania atĩ ndĩroka rĩu kwambĩrĩria kũheana kĩng'otore gĩa 400,000 Kenya shillings thĩinĩ wa paybill number nĩyo 654141. 654141 654141 account nĩ mũkũnyandĩkĩra ndemwa K amount wĩkĩra igana rĩmwe thĩinĩ wa paybill number nĩyo 654141. Bas tũthiĩ mwena ũrĩa mũndũ gwĩtwo wa Njirũ tarĩria mamu wanyu. Nĩ ingĩhoya angĩkorwo muoyo eyumĩrie tondũ nĩ ngereire maruo maingĩ. Kwaga bamĩrĩ. Njikaraga na mathĩna. Gũtirĩ mũndũ ingĩtetera kũrĩ we kana njigue. Na angĩkorwo nĩ akuire niĩ ngĩonio gaburi gake. No kĩmenye andũ ao. Ũngĩenda Ngai agwĩkĩre atĩa tũkĩhinga mwaka? Ingĩenda Ngai ahe mbeca hote gũthomithia ciana ciakwa. Ũcio nĩ ũndũ ũmwe. Ũcio ũngĩ rĩu wa njanjo rĩu no ũngĩenda atĩa wa njanjo? Akũrehere mamu wanyu. Bas. Oya guoko gwaku na igũrũ ũmwĩre atĩrĩrĩ Ngai tondũ we nĩwe ũnjũĩ na nĩũĩ kũrĩa mami akoragwo. Ndahoya mwaka ũtanathira eyumĩrie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ũcokere ciugo icio ndakwĩra. Ngai tondũ we nĩwe ũnjũĩ mwaka ũyũ ũtanathira ũndehere mami thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Amen. Amen. Ithuĩ nĩtwakũhoera Ngai akuonekanire na tũme mamu wanyu onekane. Githĩ tiguo? Rĩu kana gaku ka mbere kana rĩu wanjĩra kena mĩaka 12. 12. Rĩu ge class kĩ? Arathi junior secondary. Arathi junior secondary. Ngai witũ arokũririkana. Na arathime wĩra wa moko maku. Agatũma hĩndĩ ĩmwe atĩ ciana icio ũrathomithia na thĩna
igatuĩka itonga cia bũrũri. God bless you. Rĩu ndenda umĩre hau na ũthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ hena ũngari ũmwĩre rĩu nĩ ndakũrĩkĩria rĩu akũhe mbũrũgũtũ cia gũthiĩ ũkĩnyuaga. All right. Thank you. Andũ nĩ mageragĩra mathĩna maingĩ na tondũ nĩ twahoya Ngai nĩwe gwĩka kairĩtu kau ndĩkĩmwĩta kairĩtu kau maũndũ mega. Na ũndũ ũmwe ngwenda kuuga mũndũ ũgwĩtwo Stacy o kĩrũma kanyamũ kau ũrarũma nĩ tũgwĩka atĩ nĩ ũndũ wa gathimũ kau kangĩ. Nĩ twahoya na mũndũ gwĩtwo Wanjirũ Jane Wanjirũ angĩkorwo we nĩwe nyina wĩyumĩrie please. Angĩkorwo nĩ mũĩ mwana ta ũcio watigĩtwo nĩ mũthuri gwĩtwo Stephen Kimani mwĩyumĩriei. Alright, twahoya. Na he mũndũ ũratĩrĩria thĩinĩ wa TikTok ũrahoya mahoya na nĩ arahoya mahoya maritũ mũno na agacoka akaiguĩka na agĩũkĩrĩra ngoma na njĩra nene mũno na akamwĩta ciugo nditũ mũno ngwĩciria Stacy nĩ wĩiguĩte ciugo ndĩraiguire eta Saitani aramwĩtire mbũmbũĩ ĩna kuhũ, aracoka aramwĩta mũtigaire mũrĩu. He nĩ kiugo kĩrĩkũ kĩngĩ Stacy mũndũ ũcio arahũthĩrire? Gugui na nĩ ngwenda kũmenya menye gugui nĩ kuga atĩa tondũ ũyũ ti ngui. Na he kiugo arahũthĩrire kĩa ebu aramwĩta. Anyway, mũndũ ũcio nĩ kũhoya arahoya nĩ tondũ wa thigũkũ atĩ mũcukani ndagoke kũmũingĩrĩra. Na ũguo nĩguo na ithuĩ tũgũkĩhoya. Twahoya Ngai witũ akũrathime agwĩke maũndũ mega, ndũkahutio nĩ kĩng'ũki kĩa mũcukani. Ũthiĩ kũrĩa ũrathiĩ na ũcoke oro wega na tũgacemithanio oro wega twĩna thayũ wa ngoro ona wa mwĩrĩ nĩ tondũ wa Ngai kwenda gwake. Thank you. Asante sana. Mũndũ gwĩtwo Mheshimiwa Nũngari nake nĩoka na jeshi yake na nĩ ndakĩona aya tondũ ũyũ rĩu Nũnga arĩ wa hau hangĩ akĩamba ikare rĩu haha ũguo na nĩ no wagohaga makeup mwanake nĩoka na nĩ wahana o wega tareke rĩzaro andũ mone mwana ũyũ ũrĩa wa mũthendũng'ũ rĩu we nĩwe Mother Christmas kũrĩa riverori ũtingĩahakirwo na nĩkĩ na nĩ mwakũrĩte mũno gũkĩra thaa ici mwĩna nginya mĩrĩ wa ngeci nĩ thĩna no rĩu nona rĩu ũrĩa watugĩgĩrĩka ndĩmu thamaka gũtirĩ mũndũ ona ũngiuga Stacy no wĩcire atĩ Mheshimiwa ena mwana ũretwo doctor. Yes, of course, don't joke. Na nĩkĩo ndomĩria mũirĩtu ũcio ũgũikarĩte haha wĩna twana twake aragiginyana natuo twĩrĩ. Twana tũu nĩ tũgatũma atũgĩre hĩndĩ ĩmwe. Nĩ twaku ndwahũranire natuo biũ. Nĩ tondũ na kĩndũ kĩrĩa wangenirie nĩ tondũ wakoga kũrora atĩ mũthendũng'ũ kana atũthiĩ ũikara hau gĩcagi ũgaĩrwo ũgatuka hau wendagie atĩ no nĩ kairĩtu atĩ no we kairĩtu nĩ wega kwĩĩtĩkia na kwĩyũmia. Rĩu ngagĩcokeria Ngai ngatho nĩ tũgũkorwo na ihinda rĩa kũwicĩra andũ aya Merry Christmas na ndona nginya nĩ webanga wega na gĩkobia kĩa Merry Christmas ona yakwa ĩho ũgũkĩruta ĩno njĩkĩre ĩyo ũroiga. Yes. Thank you. Nĩ tondũ wa wĩra mwega ona no wega tondũ nĩ tũrutithanĩtie wĩra nawe kuma hĩndĩ twambĩrĩirie njanjo from since 2018 nginya mũthenya wa ũmũthĩ we have changed so many lives. Kana ũguo changed so many lives. Na rĩu no tũgũgĩthiĩ oro na mbere no ndĩna kuoya kamweke gaka njuge atĩ nĩ tũrutĩte wĩra nawe wega mwaka ũyũ na ngagũcokeria ngatho na Ngai athiĩ na mbere na gũkwerũhĩria hinya na hĩndĩ ĩrĩa waigua taini tũkũnoga taini rĩgũkuoya no andũ no mathiaga rĩu rĩngĩ tũkahahithania tondũ tũhahithanagia nĩ tondũ wa wĩra andũ acio nĩ makinyĩte we kũrĩa ũrathire nĩ ũramonire na rĩu ngari nĩ ng'arĩirie bara rĩu maũndũ ma mũthemba ta ũcio but no twarĩ thutha wa maũndũ macio mothe nĩ tũcokaga tũgatuĩka tũkoragwo tũrĩ o kĩndũ kĩmwe na tũkomanĩrĩria nakĩo tũkoragwo ta tabarĩra ya njanjo itanariganĩrwo rĩ ndĩrirwo ngũgeithie ndambire ndacemania Dr. Kimani wa Limuru rĩ anjirie Dr. Kimani wa Limuru nĩ aranyuĩte kanyamũ nĩ thigũkũ anyita guoko
anjiroka andu gwenda ugeithie anungaga riu athuri ndirakiuga reke ngimume thutha nyititwo guoko uyu ni mutumia wakwa uyu ni brother yakwa brother yake na mutumia wake mutumia wa brother yake aranjira atiriri Rugari ukageithia mani nyari niwe wari MC wa uhiki witu 12 years ago aunekete guoko na ndohetwo ndekirite gisling no ria twamurihire ngwiciria riu tutingihota kumuriha no hanini tudapatiria hani tondu hirio ndakoragwo ndi andu-ini estate at least ritwa nä rä ongereirwo value hä ndä ona ndietagwo mani no ndamwĩrire atĩrĩrĩ ona no kwaria mũtingĩ remano na inyuĩ ona inyuĩ rĩ ndakĩona nĩ mwagĩire tũindo ũkwenda mũmwĩte twerũhie kĩhiko kĩu kĩao ĩni no mamenya a prophetess Hilda waranjĩrire all right yes acio nĩ sister yake rĩu tũgwĩka rĩ magĩrĩirwo nĩ kwerũhia kĩhiko kĩu kĩao nĩ gĩikarire mũno 12 years nĩ gĩkũnindi kũrĩ round naguo kana tũraunchi mwana rĩu kwanja rĩu ũtarĩ munĩku na ngorwo ho kũrĩa gĩtoero nawe ũrengithie keki ĩni na nĩ tũkenaga mũno nĩ inyuĩ mũtũnyitagĩrĩra tabarĩra ĩno rĩu tũgĩthiĩ kũrĩkia mwaka no twage ciugo njiganu nĩ kũrĩ ahunjia matũhoyagĩra na ndikwenda warie ciugo mũno tondũ nĩ ngũcoka rĩu ngũhe ihinda ũrathimithia andũ aya no mere atĩrĩrĩ maikare turiuma guku thaa ithano na agĩkorwo hena mũndũ wĩna gĩtoero gĩake no atũrehere ta Dorcas wa smooth athire ku kana maina wa Rooster House atũtũmanĩre kĩnyama kĩrĩa kĩa rũgĩo na matũngũrũ saizi ndũkamaka maũndũ maku nĩ tũrabanga twĩna no gari ndũngĩhũta ndĩmũreire tũngumu no ararĩa arakameria na maĩ ta Panadol tũrĩa twendagio kũrĩa Quickmart all right rĩu rĩ karibu sana kebangirwo microphone no nyambe kuririkanie ati thĩinĩ wa mũtambo wa cheza sita ũrahũra star 675 hash tahũra star 675 hash tondũ na ngiri ciaku 10 we cia bonus star 675 hash no weka ũguo ndenda tũthiĩ star 675 hash cokia thiĩ harĩa option 1 cheza sita option 2 cheza na maniari ucoke wĩkĩre namba ciaku cia mũnyaka ithathatũ rĩu gatagatĩ kemwe na ithathatũ ucoke wĩkĩre gatagatĩ ga 20 na ngiri wĩkĩre pin yaku wathaka makĩria ma maita matatũ okorwo nĩ ũthakĩte makĩria ma maita matatũ teterera thimũ nyambe ngũhũrĩre wambe ũgĩe mbia we oro rĩu au akĩrĩ hega nĩ nderwo matũra maingĩ nĩ megũthuthuaga na ngwĩcia ndikana mũndũ ũgwĩtwo Pastor Mũreithi wa The Ark Church ũranjĩra wĩ chonjo na ngeithie mzizi wa waru asanti sana kũrĩ ũrĩ mũtungatĩri nĩ kũroira rĩu he mũndũ ũrahũra thimũ Rajira, pick my call. Now I cannot pick your call right now. Mai mũndũ ũhũrĩre thimũ maita maingĩ mũno ko tangĩnyandĩkĩra ũrĩa ũrenda I cannot pick your call right now. Please madagũthaitha na ndũgeke ũguo rĩngĩ. Aya nĩ nderwo kumeanza kunyesha kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo PK wa Msogo kũrĩa Huruma. Thank you. Aya tũthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ no nyaka mũiria nyambe thiĩte mwena ũrĩa nyambe wambe woe mbeca ciaku thĩinĩ wa ndoa kũheana rĩu kĩng'otore gĩa 400,000 Kenya shillings ingĩra thĩinĩ wa paybill number nĩyo 654141 654141 654141 ndenda woe thimũ yaku thiĩ ha paybill number 654141 nĩweka ũguo harĩ ha account number ĩkĩra K amount ikiraigana no we kana we niwe turakwambura ciringi 400 tukiruga mwaka we ugakorwo we millionaire kana tuthie na mbere all right tuthie mwena ũrĩa ũngĩ SP engineer SP thank you thank you no to wish merry Christmas thank you so much onawe ndakuwisha mwana family yaku yothe athi othe aribera executive na aruti a wĩra a ngari icia na ene aribera executive eno nĩ kambuni nene mũgeithĩke ũcoka ũngeithĩrie mũndũ ũgwĩtwo engineer Kahuthia Mena Lagos thank you aya ndero nĩ kũrathuthua kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Umoja no ngari kwanyu nĩ ũrĩti kana nĩ kũroira kũrĩa gĩkabu all right tũkwĩrwo haya mwana wa ithe witũ jambo nzuri sana ũhoro waku ndĩ mwega mũno ndĩrenda tũthiĩ na mbere matha no tũgũthiĩ na mbere ndũkamake mũndũ ũgwĩtwo no ngari rĩu we wĩtagwo njĩtagwo Margaret Waithĩra Margaret Waithĩra kuma kũ kuma Gĩkũyũ
Alright, kuma Gikuyu. Riu no uretha? Ndiretha my sister. Your sister etagwo atia? Etagwo Alice Wanjiru. Alice Wanjiru. Alice Wanjiru arire ro mundu mugima? Arire mutumia. Orire mwaka uriku? 2007. Orire ku? Orire okite Naikuru kwa mami. Agicoka aikaraga Nandi. Ahikite Nandi. Akioya ngari agicoka Nandi. Riu kuma hindi iyo niguo kwageire classes. Ndacokire gucoka na guku. Kwa rututie kana ni ari na ciana? Ari na ciana. Ciana cieku? Ciana cina ku Nandi. Mune muwe kuria ire? Tutikui. Lori atiriri. Ciana ni muwe cio? Riu ri tutire na uma wa kana ciho tondu no igwa thire nacio. Okay. Koguo turetha your sister na ciana. Ciana. Omwe wa mbere eto Kimtai. Kipkeboy. Na wa maitha na Miriam na Njera. Wa maitha? Kimtai, Kipkeboy. Na wa maitha Kimtai, Kipkeboy. Wa maitha, Miriam na ugi. Na Kimtai na Kipkeboy na Jeragat. Jeragat. Turetha mutumia ugwitwo Alice Wanjiru uria worire 2007. Ni ana ciana Kimtai, Kipkeboy, wa maitha mundu ugwitwo Miriam na Jelagat. Kama hawa watoto wanatusikia mahali popote Wanjira maikaraga ku? Maikaraga Nandi. Kapsabet. Aluas Kapsabet. Aluas Kapsabet. Aluas. Nataka kuongea na watu wa kule Kapsabet, Aluas. Kuna watoto ambao walikuwa wamezaliwa na mama Alice Wanjiru, Kimtai, Kipkeboy, wa maitha, Miriam na Jelagat. Fafa weta? Etagwo Mohamed Diego. Mohamed. Diego. Ari muthigari. Alright. Ari muthigari wa Borithi. Mahali panaitwa Aluas, Kapsabet. Kuna jamaa alikuwa anajulikana kama Mohamed Diego. Alioa mama Alice Wanjiru. Wakazaa mtoto Kimtai, Kipkeboy, wa maitha, Miriam, Jelagat. Watu wa kule Aluas, Kapsabet, kama mnasikia hii sauti, tuweze kuwasiliana nanyi. Ninyi turetha. Ninawa dada walerie your sister. My sister Wanjiru wito Alice Wanjiru ni waithira wanyu uria wari munini na ni jigwete ndina kiha kingi muno ni tondu kuma rira wathire ni miaka mingi na ni wathia no goka na riu kuma kwagia hindi ya bara tutiui kana wathire ku tondu ndwagicokire gucoka na thutha na kinyamami ni akuire tugitigwo na gitigatwira tuke guku kwa Maniari na nigetha tukwanirithie na nigetha utuike wa gucario ugiuka no tukene ona kana ciana ciaku no tuigue tukenete na tucokerie Ngai ngatho. Asante. Aya Wanjiru no nyende tuigue uhoro waku na njue ndeto eno ni gukorwo igithie kundu kuingi. Ni njue mundu gwitwo Stacy no wayaga clip kau ni njue ni tugaikia and you are doing a good job. Na ni ahanite tarwara mutwe ahani ni arwara mutwe na nikio athiaga ona ni araraga street ni maingi muno tondu muthuri wake arutaga wira guku Ruiru Kibo muthigari ku agicoka akirwara riu riri arwarire akiambiriria riu guthie. Ciana ciganaga ate ici? Citiari nene ciari o ciana nini. Alright, ni njue ni tukumona na ni njue maratuigua. Thank you and God bless you. No tukene muno Ngai amurathime. Riu koguo ciana ni Kimtai. Weta Kimtai, Kipkeboy,
Miriam, Jeragat na wa maitha. Wao acio nĩ ciana cia your sister. Ndio kimera nĩ ũrametha. Kimtai na Kiswahili. Oguo. Kimtai na Kipkeboy na kina wa maitha, akina Miriam tunamtafuta na tunawahitaji sana. Mahali popote mlipo, mkitusikia mnaweza kukuja ama mpige kwa kameme, tutashikanishwa na nyinyi. Thank you and God bless you. Amen. Ya kurathime mundu gwetwo gitwero. Reke mwari wa ithe witu akiume reke wa ithero ime. Wa ithera Ngai akurathime na gwike wega. Na wiyumie na mugiathi gukunjaga. Riu githe tugakirugira andu itagwo atia? Migate micebere. Micebere umaga kiria mutu umwe uma migate igana. Mutu umwe mundu urugite wega ri ni kuma na 28. Ithuĩ nĩkĩ itũgĩcagitanĩro imaga 12 mĩtungu na nĩkĩo tweciragia ĩrarũgamĩrĩra atĩ arutwo a Jesũ 12. We mwĩroreri wa Kameme TV na mũthikĩrĩria wa Kameme FM ndĩrenda tũthiĩ ikinya rĩu rĩngĩ no menye ithuĩ tũrĩ ima thaa 5 koguo we njanjo ĩgũthiĩ nginya thaa 5. Stacy wĩyũmĩrĩrie oro ũguo na Ngai witũ no agagũteithia mũno. Etiguo Stacy uririkane heka ile tuka miaka yaku wena miaka igana Stacy 25 yona we mukuru gukira muthoni he muiritu warika riaku methete wira maigua kuguruka kuguo ni tuona wira tukaruta ni tha ni 11 ikoraga ni ndi guku na no in fact for that na jagiru no gukongia bia dinazara to nderaga Ngai riria ngona wira ngaruta ginya na magego ndiruta ginya na magego Etwaroreke mugeni ucio ambe aigire. Riu gaka kanyamo kagirurwo ni oi kana ni oguo? Any can do. All right, thank you. Na tuthiete oro wega na tabarira ya njanjo ni uhotete kunyitithania families makiria ma magana meri mekindu na tugacokeria Ngai ngatho. In fact more than 400. Na tugacokeria Ngai ngatho ona muthenya wa umuthi no tugwika guo ni tondu Ngai uguo niguo wira uri atuheire. Aya. Nyambe kuririkania thiini wa cheza sita urahura *675 hash star 675 hash option 1 cheza sita option 2 cheza na manyari hau hagicoke wikire namba ciaku cia munyaka 6 wikire mbeca gatekatika 20 na ngiri na wahura makiria ma maita matatu umenyere ndakwa ciringi ngiri ingi nenge ciringi ngiri ingi nenge ciringi ngiri 10. All right, thank you. In the meantime, nyambe toro ndira kwamba kuheana king'otore nyambe hurire andu eri kana nyambe ndigioro uguo. All right. Aya, ni ndona he andu maingira haha na nigwenda kumiriria andu acio moima haha akuria Waithaka ati mwana wao no arioneka. No marimenya mwana wao kuri ari na ari othe matete andu wao. God bless you so much. Na he matatu ndona KDG 258J. Ndona matete tabarira ya njanjo magekira makamekira na haha thutha magekira makamekira ritwa njanjo macoka magekira mbica ya maniare hau kando. Eno ne matatu KDG sorry 258J Libera Executive. God bless you so much. Tondu wa gutukurana. Aya, riu ri nyambe kuririkania te thiini wa kiondo kia mbeca ngiuka kuheana ni thiini wa paybill number ni 654141 654141 giaba ngirikia naya ndenda kwamba kumunengera ing'otore muikare mwisa wa 654141 account name Edgar Mwakei ndigo kuno ndirenda we ukungwire wina bia riu ri muriega ni kwega horo waku mwega sasa poa wewe unaitwa nani? Peter. Mwana wa ithe witũ mwega? Ndi mwega muno. Riu ndona wina kana ni ukire na kana. Haya na riu wina Peter. Peter nake horo wake atia? Peter akoragwo home ewege Joska. Riu Peter augaga baba wa wetagwo Mburu. Na kwao oyo Githunguri na ritwa ria baba wao oyo Mburu peke yake. Oyo wetagwo Peter Karanja. Peter Karanja. Kuma Christ Chapel Joska. Kuma Githunguri niguo ciragia. Baba wetagwo ata? Oyo Mburu. Imamu wao? Dowi.
okire children's home igana atia no yarie Peter niwe kwalia Gikuyu ajui Peter ulikuja kwa children's home ukiwa na umri wa miaka mingapi? Sikumbuki. Okay, ulikuwa unatoshanaje ama ulikuwa umejoin shule? Aya, hebu niambie baba anaitwa nani? Nataka tu uongee yani unielezee wewe unaitwa Peter, sasa unatafuta nani? Hebu sasa elezea. Introduce yourself. Mimi naitwa Peter Karanja. Nilikuja Children's Home 2012. Na nilikuwa nimetoka shule. Sasa nikiwa nimetoka shule nilikuwa na jirani, alikuwa jirani. Kijana mwingine akaniambia sijui tuende sijui Nairobi. Sijui kwa aunti yake. Sasa mimi nikamfuata, tulikuwa wadogo. Kuja na yeye tukapotelea na si wawili. Polisi nikapata mama mwingine akanipata akanipeleka police station. Sasa ndo ukajipata kwa children's home. Sasa kwa hivyo ulikuwa umetoka shule. Shule unaweza kumbuka ilikuwa shule gani? Ilikuwa inaitwaje? Githiga Primary School. Githiga. Primary School. Mko na mama? Mama anaitwa nani? Gloria Dunye. Sasa ni wa children's home. Sasa na ukuuliza sasa kwenye ulikuwa umetoka unaweza kumbuka jina ya mama? Okay, mlikuanga na mama ama mlikuwa tu na baba yako peke yako? Hadi mama. Mlikuwa mpaka na mama? Jina unaweza kumbuka? All right. Tuena mwana ori Githiga Primary School mwaka wa 2012 na baba etagwo Buru, mwana etagwo Peter Karanja. Agĩkorwo andũ a Githiga nĩ mũranyona mũndũ gwĩtwo Stacy ga clip kau nĩ ũngĩakoya kando gake. Agĩkorwo nĩ mũranyona mwana umĩte worĩire Githiga Primary School mwaka wa 2012 magĩũka na gũkũ Nairobi na kahĩ kangĩ makĩũra makĩnyitwo nĩ borithi magĩtwarwo children's home. Baba wa mwanake ũyũ egwĩtwo araririkana tu o Buru peke yake, no athomagĩra Githiga Primary School. No nyende twanĩrie na inyuĩ angĩkorwo nĩ mũranjigua andũ a Githiga, angĩkorwo he mwana wanyu worire wĩtagwo Peter Karanja, twĩ nake gũkũ, and God bless you so much. Thank you. Haya, rĩu twĩ na kana ke harĩa mwarĩ wa ithe witũ. Rĩu kana gaka rĩ njĩra getagwo atĩa sasa? Mambo? Unaitwa nani? Samido. Okay. All right, the nickname to get a Sami, the word Makanania Samido. Samido is a great Samido is a brand, is a big name. Kogo gwa mundu akiambiria gwitanio ritwa rigitanio nake. Riu anyway, riu ri kana gaka ri ndigathomaga riu ni kwa rathi thukuru January. Niguo kana miaka ta igana uguo ni wa 2017 so ena 6.5 totio mweri to ni wa 2017 riu ri nyina wanjiriria atia. Okay, nyina atia thire ku aikaraga Mathare, Nigeria. Mathare area ni wahikite haria tutoe niku na riu aiko wikiraga Mathare Nigeria na niwe mwene kana gaka getagwo Samuel Ndugu twina ko haha na ndika na mutumia ucio ni amenyire ati kinyona mamu wao ni akuire. Mutumia weho wedagia thoko ya kuria gutu gugitwo na Ikuru. Riu ukona mundu athire andu matireka ate no ngari ukwenda atia aya kijana wa Githunguri si sasa umesema ungependa kujua watu wenu, utawajua si ndio? Atere mwana kuzio le ne hota gutwarithania maundu sawa wega niguo ya nuramenya matimenyerete kuma. All right 2012 ri yo ni miaka kindu 10 au eki ni athomaga no ndine na information yake tondu ararutirwo kiria home area ya Joska arerwo ke tuke nake. All right na nijui ni tukuona andu a Githiga ni megwika ati ni Githiga Primary School mundu gwitwo Waihenya nijui ni urajigua wi barabara-ini ta njira horo wa andu acio. All right, Mogera Francis Wanyake hai wajira Merry Christmas. All right, thank you. All right, kana kanike mundu gwitwo Mzizi wa waru urajira we chonjo geithia ruti aku awe na ndema wishire Merry Christmas. Asante sana. Na mundu ogwitwo Tata Muthoni ekuria
Kahawa West onake ageithike nyina wa mucugu ugeithike na ugie thigũkũ njega no no nginya njuke ngurehere gicogo onawe nyue thubu. Alright, mũndũ gwĩtwo Mayanko mwaniki harĩa Kimbo onake ageithike mũno na nyina wa Njũgũna othe. Alright, thank you. Mũthee mwega? Ndĩ mwamu. Ũhoro waku? Kwa nĩ mwega. We wĩtagwo? Wĩtagwo Samuel Ndung'u Njenga. Samuel Ndung'u Njenga. Hau akĩrĩ hega. Rĩu rĩ, ũikaraga kũ? Njikaraga Njoro. Ũikaraga Njoro? Itũũra rĩtagwo Sinindi. Itũũra rĩtagwo Sinindi. Sinindi? No rĩu na Gĩkũyũ mũrĩtaga atĩa? Tũrĩtaga Sinindi. Sinindi. He kũndũ kũngĩ gwĩtagwo Ntulele. Na gũkũ njĩra ĩno ya Narok mũndũ gwĩtwo Stacy. Mũgĩkũyũ nake handũ ha kuuga Ntulele oigaga ndũrĩrĩ. Na igua ningĩ handũ ha Sinende tũmaigaga Sinende. Alright, ithuĩ twombĩtwo nĩ Ngai tũhana ũguo tũtiendaga kũritũhia maũndũ. Twaremwo nĩ kiugo tũkĩgarũraga oro ũguo. Rĩu rĩ, mũtumia ekũ? Mũtumia nĩ etirwo. Etirwo rĩ? Etirwo nĩ hĩndĩ na mwaka na nuthu. Nĩ hĩndĩ na mwaka na nuthu. Pole sana. Arutaga wĩra kũ? Aikaraga Naikuru. Naikuru. Mwĩ nake? Aca arĩ wiki. We nawe? Ndarĩ mũciĩ. Mũgakorwo nĩ kũhĩtania kana nĩ ũrĩa mũndũ mabanganaga mũndũ athiĩ wĩra? Aca nĩ kuma umĩte mũciĩ agathiĩ. Mũndũ athiĩ wĩra kana? Aumĩte tũtarĩ hamwe agathiĩ gũgĩikara. Ũrĩa gĩgĩitaga na ndũmũ. Maũndũ maya nĩ mahanĩkaga. We nawe nĩ wacokire ũgĩbanga ndũgake? Nĩ ndabangire. Nĩ ndabangire arĩ o muoyo. Mũthuri mũgĩ nĩ mũgĩ nĩguo kwĩragwo. Athuri ũgĩ nĩo? Nĩ ũgĩ. Na nĩ ndakĩona na nĩ ũkĩrĩ smart. Nĩguo. Rĩu kũu nĩ wacokire ũkĩgĩa twana? Kũu tũtiambire kũgĩa tondũ twambĩte kũrĩa tũrĩa twarĩ na tondũ karĩa kanditi kahĩ karĩa ndĩ nako thaa ici rĩ nĩ gatigĩtwo ge kanini mũno. Ka mũtumia ũrĩa? Ka mũtumia ũrĩa. Tũu nĩ ũyoreraga? Nĩ niĩ nderaga. Kĩrĩa ngũhũrĩra rĩ ũkĩrĩ sawa? Thengiũ. Na wĩyũmie biũ? Nĩguo. Niĩ ndĩrenda ũikare ũkĩyũmagia tondũ anyway wĩna wĩra mũnene. Rĩu rĩ he mũirĩtu waku twethaga, mũirĩtu ũcio etagwo atĩa? Etagwo Ruthu wa Ngarĩ. Ruthu wa Ngarĩ. Ũmwĩrĩga rĩ? Niĩ ndĩmwĩrĩga kĩndũ 2017. 2017? Nĩ waku gwĩciarĩra? Nĩ wakwa. Although tũtimenyaga mũno. Nĩo makoragwo makĩmenya. Ndakwĩra no na igũrũ twathiĩ igũrũ. Tondũ mũndũ akerwo arũgame thutha wa baba wao. Nĩ ũkona ũrĩa ũgakorwo na mbara. Tondũ rĩngĩ ũrũgamĩte ũkĩrora thutha na nĩguo ũrerete ciana hatirĩ ona kamwe. Ciĩ kwĩ mũthuri ũngĩ. Rĩu hĩndĩ ĩyo nĩguo inyuĩ atumia mũkonio mwake mũgaikorerio rũgĩo rũhiũ ndũngĩamba gũcira. Anyway, on a lighter note, tũkugaga atĩrĩrĩ mũirĩtu ũcio ũmwĩrĩga 2017. 2017. No kwaranĩria rĩ nĩ twaranĩrie nake mwaka ũyũ mweri-inĩ wa kenda. Mweri-inĩ wa kenda ngĩthiĩ kwao gwacio kwa mamu wao. Gwĩka atĩa? Ndathiaga gũtwara indo. Gũtwara indo nĩguo nawe ũgeka atĩa? Nĩgetha nani ngakĩrĩa. Nĩ ũkĩrĩ mũthuri mũgĩ we? Nĩ watwarire indo? Ndatwarire indo. Rĩu rĩ mũndũ ũcio nĩ akwĩrire nĩ ahikire? Ndarĩ anjĩra. Mũirĩtu ũcio waku? Ndarĩ anjĩra. Okay. Aya. Rĩu rĩ nĩ sawa. Rĩu rĩ gũkĩrĩ na ndeto na ndingĩkĩenda thakame yaku ĩkĩũre. Rĩu gũkũ kwĩna mũndũ kana mũndũ ũretwo wanjĩra etagwo Samuel Ndung'u. We unaitwa nani? Samuel Ndung'u. Kana gaka nĩwe gatuĩtwo. Rũgama. Kana sasa huyu ni guka. Hata yeye anaitwa Samuel. Hebu muulize anaitwaje? Rĩu ũguo nĩguo gũkĩhana. Kana kau nĩ gaku? Nĩ ka mwana waku. Na kana gaka rĩ rĩu gakoragwo children's home. Ta ciana iria itarĩ cia ngoria ya andũ matoĩkaine. Tondũ nĩ gagĩtigwo nĩ nyina. Ũyũ nĩ ũmwe wa arĩa makoragwo marũgamĩrĩire na ũyũ no mũsamaria mwema na andũ arĩa marutaga wĩra thĩinĩ wa community. Makĩona mwana ũyũ rĩ rĩngĩ andũ meho cũcũ wao guka wao. Unfortunately cũcũ wao nĩ ahurũkire. Ona ndiĩ kana nĩoĩ mũirĩtu waku nĩoĩ? Nĩokire mathiko?
Okay, sawa. Rĩu rĩ magĩkĩona mwana ũyũ rĩ handũ hagathiĩ athiĩ ningĩ agathiĩ nĩ adoptwo ningĩ akĩũre rĩtwa rĩaku rĩkĩũre rĩ ona tũtioe getĩtwo we twakiuga andũ ao makĩmenye onokorwo we gũikaraga gĩthomagĩra kũu rĩ kana ũrĩa mũgũbanga rĩ we nĩwe mũgũbanga either karĩikara kũu kwa children's home kana we nĩwe ũkũmenya ũrĩa mũgũbangana nĩtũkwaria rĩu atũgwĩka rĩ hena tũmĩtaratara twa children's home tondũ thaa ici thirikari ĩyo kũndũ kũrĩkũ rĩu koguo kĩndũ kĩrĩa ũgeka rĩ nĩ gũka tondũ rĩu nĩwakĩoneka rĩ ũkĩũria atĩrĩrĩ no wende gũthiĩ nako na macoke marore atĩrĩrĩ no hote kũrera kana gaka nwanyita icio nĩcio ciũria na rĩu no ũkĩũria ngũri no hote gũkarera na nĩ ũrerete ũrutaga wĩra ũrĩkũ rĩu nĩguo tũgwĩka rĩ tũkuma na mũirĩtu ũyũ tũthomerwo mohoro na nũngari tũgũikara tũmenye ũrĩa mwana ũcio egwĩka atĩ no ũmũthĩ arĩcoka kũrĩa nĩ wega twĩtĩkĩre ũguo nĩ ũndũ wa watho githĩ ona no ũgũthiĩ wone nĩkũ rĩu mwambĩrie gũtuma ndũgũ na andũ acio tondũ nĩmakũrereire kana gaka kumanagia na hau tũmenye atĩrĩrĩ mĩtaratara nĩ ĩrĩkũ tũkũhũthĩra githĩ tiguo alright nona nginya ũrĩa rĩu kahorerete rĩu nĩ rĩtwa rĩaku Samuel Ndung'u na kana anagio Samido alright rĩu ithuĩ tũrenda kuma tũthomerwo mohoro nĩ Dan Wainaina no tũracokereria na njanjo mũno makĩria nũngari nĩ ndona nĩ egũkuĩte ngumu na cai na kĩngĩ nũngari ciakinya hau watoo kuona twatũmĩrwo nĩ Maina kĩrĩa so ndenda tume na twambe tũthomerwo mohoro nĩ mũndũ gwĩtwo Dan Wainaina kumanagia na hau rĩ ithuĩ nĩ tũgũcokereria ndũgatũti tamaga ndũkandige mũndũ wakwa tondũ rĩu ũngĩtũtiga haha twambĩrie kwĩyeria tũreki githĩ ndũkũra nĩ ũru mũno koguo ũndũ ũrĩa tũgwĩka we ũkorwo hamwe na ithuĩ kuma thaa ici nginya hĩndĩ ĩrĩa cirĩ handa thaa ithano twĩna ng'ano nyingĩ mũno ingĩ tũkũharĩrĩirie maũndũ mangĩ maingĩ mũno tũkũharĩrĩirie koguo ndũkehere njanjo ĩrathiĩ nginya thaa ithano cia rũcinĩ na ũririkanie atĩ gũkũ kwa Kameme kwĩna mbeca thĩinĩ wa paybill number ĩyo nĩyo 654141 654141 account name ũkũnyandĩkĩra ndemwa K amount wĩkĩre igana rĩmwe rĩrĩa kũharĩria mũndũ gwĩtwo Dan nĩguo athome